Kũringana na mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Lekorere, gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ngucanio cia arĩithia gũthamathama na kaingĩ ngero iria matabanagia citongoragio nĩ ciana iria ciagĩrĩire gũkorwo irĩ thukuru. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra thukuru ũyũ ũrĩa wĩ itũũra-inĩ rĩa Naibor, atongoria aya maugĩte kĩroto na matanya mao nĩ kũrehe ciana ciothe cia ndũrĩrĩ iria cikaraga gĩcigo gĩkĩ hamwe. Munajua miaka mingi Sosiani hii imekuwa ni uwanja wa vita, na leo Father amesema hatimaye haki kwa watoto imetendeka. Cukuru ũyũ ũrakwo ũnyitanĩri-inĩ na kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra gĩa gĩcigo gĩkĩ kĩa NGCDF hamwe na andũ a wendi mwega ta Roysambu Ranch gatagatĩ kangĩ. Wajuane wakiwa wachanga, ili kila mtoto anaona mwenzake ni binadamu, sio kabila, sio adui. Inaonyesha hata hawa ni family moja na sisi na wanakuja kusaidia na kuweka shule pamoja. Kwa hivyo asante yangu ni kubwa kwa nyinyi wazazi yote ambao watatuma watoto kwa shule huu na wapate kujua mingi na wapate masomo. Waki wa thukuru ũyũ ũrongoreirio kũhinyĩrĩria aciari a kuma ndũrĩrĩ-inĩ cia Samburu, Pokot na Turkana kũhĩmbĩria gĩthomo ithenya-inĩ rĩa gwĩkuruhania na maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.